tondu muthenya wa Tuesday na Wednesday ni tukaga bunge no twagiuka bunge twakora speaker ndanoka wira, twakora clerk ndanoka wira, twakora staffs a county assembly ya Murang'a matinoka wira, twakorwo na members a speakers panel matinoka wira. Koguo tuma bunge twaingira twaikara gutiro ndu wathi na mbere, koguo nikio kuguru maragitire borithi maroka marahuthira hinya mukiru na ni ndiraringirwo kuguru na MCAs iria ngi marakeumire, koguo mere media ma ati borithi nio marokire kurehe ngahia guku kurare na thayo na kuringana na watho mundu muthure borithi ndagerirwo ni gukuruta wi bunge na maraingira nginya bunge makahura MCAs makamaruta nginya kuria bunge makihuthira instructions iria maraheagwo ni leadership kwa assembly. Wona twametia itemized budget makarega nayo no turokire kumenya wega na turona thiini wa leadership iria twinayo na board acio nio marahuthira mbeca uru, na wona twamera tu substitute kana tucenjie andu acio mataratutwarithia wega thiini wa board makarega tondu ni maramenyoro nao me mahitia-ini mau. Ithuĩ tunyitanite ta MCAs a Murang'a ona tutari na mbara tukauga kihoto gitu no nginya tukione tumenye na tunengerwo breakdown ya mbeca uria cihuthikaga cia thiini iria ciheanagwo thiini wa County Public Service Board, na wona kwaga uguo gutire hindi bunge no ya Murang'a iguthie na mbere nginya moke tuikare thi nao maturehere itemized budget 2023-2024 nigetha tuone mbeca uria cikoretwo cikihuthika. Andu acio mathiaga nginya mabururi ma nanja mahanite tari kwihitha marehitha. Andu acio macenjanagia muturire wao no ri ungi tondu ni makinyire. Riu tukauga atiriri, enough is enough, ni tuhinyiririkite muno, ni twethete kihoto gitu ihinda rinene muno na gikaga. Koguo bunge ya Murang'a ndiguthie na mbere tondu muthenya wa Tuesday na Wednesday ni tukaga bunge no twagiuka bunge twakora speaker ndanoka wira, twakora clerk ndanoka wira, twakora staffs a county assembly ya Murang'a matinoka wira, twakorwo na members a speakers panel matinoka wira. Koguo tuma bunge twaingira twaikara gutiro ndu wathi na mbere, koguo nikio twakiuma. Na wona kwaga uguo gutire hindi bunge no ya Murang'a iguthie na mbere nginya moke tuikare thi nao maturehere itemized budget 2023-2024 nigetha tuone mbeca uria cikoretwo cikihuthika. Andu acio mathiaga nginya mabururi ma nanja mahanite tari kwihitha marehitha. Andu acio macenjanagia muturire wao no ri ungi tondu ni makinyire. Riu tukauga atiriri, enough is enough, ni tuhinyiririkite muno, ni twethete kihoto gitu ihinda rinene muno na gikaga. Koguo bunge ya Murang'a ndiguthie na mbere. Wona twametia itemized budget makarega nayo no turokire kumenya wega na turona thiini wa leadership iria twinayo na board acio nio marahuthira mbeca uru, na wona twamera tu substitute kana tucenjie andu acio mataratutwarithia wega thiini wa board makarega tondu ni maramenyoro nao me mahitia-ini mau. Ithuĩ tunyitanite ta MCAs a Murang'a ona tutari na mbara tukauga kihoto gitu no nginya tukione tumenye na tunengerwo breakdown ya mbeca uria cihuthikaga cia thiini iria ciheanagwo thiini wa County Public Service Board. Kuguru maragitire borithi maroka marahuthira hinya mukiru na ni ndiraringirwo kuguru na MCAs iria ngi marakeumire, koguo mere media ma ati borithi nio marokire kurehe ngahia guku kurare na thayo na kuringana na watho mundu muthure borithi ndagerirwo ni gukuruta wi bunge na maraingira nginya bunge makahura MCAs makamaruta nginya kuria bunge makihuthira instructions iria maraheagwo ni leadership kwa assembly. Wona twametia itemized budget makarega nayo no turokire kumenya wega na turona thiini wa leadership iria twinayo na board acio nio marahuthira mbeca uru, na wona twamera tu substitute kana tucenjie andu acio mataratutwarithia wega thiini wa board makarega tondu ni maramenyoro nao me mahitia-ini mau. Ithuĩ tunyitanite ta MCAs a Murang'a ona tutari na mbara tukauga kihoto gitu no nginya tukione tumenye na tunengerwo breakdown ya mbeca uria cihuthikaga cia thiini iria ciheanagwo thiini wa County Public Service Board. Kuguru maragitire borithi maroka marahuthira hinya mukiru na ni ndiraringirwo kuguru na MCAs iria ngi marakeumire, koguo mere media ma ati borithi nio marokire kurehe ngahia guku kurare na thayo na kuringana na watho mundu muthure borithi ndagerirwo ni gukuruta wi bunge na maraingira nginya bunge makahura MCAs makamaruta nginya kuria bunge makihuthira
instructions iria maraheagwo ni leadership kwa Assembly, tondu muthenya wa Tuesday na Wednesday ni tukaga bunge, no twagiuka bunge twakora speaker ndanoka wira, twakora clerk ndanoka wira, twakora staffs ago county assembly ya Murang'a matinoka wira, twakorwo na members as speakers panel matinoka wira. Koguo tuma bunge twaingira twaikara gutiri undu wathi na mbere, koguo nikio twakiuma. Na wona kwaga uguo gutire hindi bunge no ya Murang'a iguthie na mbere nginya moke tuikare thi nao maturehere itemized budget 2023-2024 nigetha tuone mbeca uria cikoretwo cikihuthika. Andu acio mathiaga nginya mabururi ma nanja mahanite tari kwihitha marehitha. Andu acio macenjanagia muturire wao no ri ungi tondu ni makinyire. Riu tukauga atiriri, enough is enough. Nituhinyiririkite muno, nitwethete kihoto gitu ihinda rinene muno na gikaga. Koguo bunge ya Murang'a ndiguthie na mbere. Sasa in case ungekuwa na kauli no hatire na kameme na ino ri mimi sijui alisema hai kwani alisema nini? Sikiza, alisema na ti uniform hazikuwa nini sia kwa wewe ndio huko mwenye ndo dokejike we Agora